kabare kana ni kafare kuria Kirinyaga arajira atiriri Kamau please uria muhesh kana ni aheanaga mbeca ka mbeca cia gov ni heanagwo kuri ikundi cia atumia ta mucokeri kiu mbeca cia gov iheanagwo kuri ikundi cia atumia na iheanagwo ta grant mbeca icio iticokagio no mbeca icio otorenda atariria tuheago 7 million per constituency no nurakora 7 million icio no nginyo heane bursaries 20% no heane ikundi cia atumia ndungiheana excess of 20% oni ukoraga noko tukorago noko na milioni imwe ya gisugu ni undu ndaigwe recovery koguo ni gisugu bethenda thomeire Kabare girls koguo mangi apply twina wavisi haria kwa DCC kuria Kiruguya ya Ngafu kuni kwekorago na twina wavisi hau Kianyaga okoro ni kuhota gukinya Kianyaga ikorago na anake akwa na iritu akwa kwina mwanake etagwo Atom na kwina mwiritu twitaga Cynthia koguo angithi hau amakore no mamutaririe na nginya kana mamuhe namba ya wavisi ya kuria Ngafu ketha gikundi kiao ki apply gikundi no nginya ikorwo na andu more than 100 ni mbeca icio ni urakora ti nyingi koguo turenda gukorwo na optimum reach ya andu koguo o gikundi turaheanaga tene the previous woman reps maraheanaga 100 gikundi no thaici ni turonire nguruvu nyingi cireka table banking ko turauga getha cikinyire andu aingi Kirinyaga tugucika up to 50,000 okay good tatheria hau ha basari makiria muheanaga basari atia wa mbere ni ngwenda kwamba kuhoya muhera kuma kuri andu ma Kirinyaga hena rivoti iranginyeire ira ati kwina andu marendagia form na andu makauga woman rep na raheana bursaries no gakora andu aingi matiuwe kigina kiria woman rep kana ofisi ya woman rep iheto kuma kwi mbeca iria thaici i approve eto ni thirikari ni first quarter na second quarter ni ndu mbeca icio iheanago quarterly koguo ni urakora mbeca iria ndinacio cia bursary thaici Kirinyaga county yothe ni 2.5 million na tumagana twi hau iguru koguo milioni 2 na ngiri 500 singehota ku reach students around 507 Kirinyaga county yothe koguo undu ria ndirekire ni undu mbeca icio ni nini na numbers icio ni nini ni undu Kirinyaga kwina andu aingi marenda uteithio ndiraugire priority ikuheo ciana iria itari na aciari kana total orphans mwana no koro vavo wao na mamu wao ndariho agitagwo mwana wa Ngoriai wakeri ciheo kana mwana wa Ndigwa ni uria utigetwo ni muciari umwe nindona hena tumaritwa njagiriro kuthoma wakeri ciheo ciana iria no koro ciumite mici ya PWDs kana ciana iria cia PWD nona ni undu otorenda uga namba cicio twina cio 507 stingehota gukinyira mundu wothe wa gatatu ciheo ciana iria twitaga cie kundu underprivileged child headed families ni gutu cietaga na kithungu ugakora noko mwana ucio atigiro noko ni mamu wao ni single parent na agitigiro showe na showe ndangihota na bursary icio cikuheano ciana only 25 per ward ni undaugire bursary ciakwa cikuigananio andu mothe Kirinyaga koguo o wondi ni kuheo ciana 25 ketha tukorwo tucidistribute na ciana icio cikuheo 5,000 o mwana na ciana icio ciaheo 5,000 o mwana kwina ciana tuku adopt na full program ciana iria urakora no koro ungiaga kuci adopt citikuhota kurikia kithomo kiao koguo of that percentage 20% ni tuku ma adopt into a full program ya kumahe bursaries hena foundation ndirambiririe in honor of vava wakwa ni undu niendete githomo muno na gatia githomo na twame launch onayo ni kuhota gukorwo igi support education na kuheana scholarships no thaici njiri andu makirinyaga no nyende muno kuhe mundu othe bursary no mbeca iria ndinacio thaici ni milioni 2 na ngiri 500 na mbeca icio itingeigana mundu othe Kirinyaga he hindi njira kuhana andu atiriri ngikuria riu kiuria general gitari gia Kirinyaga tu woman rep tumuhe mbia cia bursary mubunge tumunengere mbeca cia bursary na governor na kanora heana bursary ici ni bursary ithatu kasagituike emwe na cine mundu umwe ni tukoreto na discussion icio na wa mbere njuge kindu kiria twagite ni gukorwo na structure mbeca icio na citiagirwo kuheo mundu mbeca icio ciagirwo gu control ni ministry ya education cigathie directly to every child
no gakora thirikari itu itikinyete handu ha gukorwo na structure ta iria inge develop na no nginya twitikire ni baby steps tiguo o haria mundu urakinya ugathi ukimenyaga haha na haria ni undu ko mandate itu ni andu aitu mateithike. By the way, wona tukirurira NGCDF na ngaf kiate turarurira ketha tukorwo na mbeca ati tuigue ni turaheana mbeca turarurira ni undu thaici mundu ankorwo na thina no ngonie messages aha ndina messages over 100 cia ciana citangihota guthii thukuru na no kora ni ciana cira need maybe 50,000 kuingira thukuru na mbeca icio na ndingienda on a personal level ndingihota ni unukora no koro ciana 50,000 iyo niki ni 2.5 million koguo ugakora maundu tacio njende gutaithia na ndingihota no hindira tukagia structure mbeca icio ciumaga ministry cigathie directly kwe mwana uria ura need mbeca icio ni tugakorwo twitaithĩtie no tutikinyete hau koguo thaici ni kiorona o mundu narahana ki no of course ni politics ni siasa tutingorwo ati governor no we araheana ayangi matireka atia matiraheana heundo Mheshimiwa Jerry Maina ukugeretia kuhutia na gucia ni thikagiri mohoro maitu either ma Inoro FM ona kana maguku Inoro TV na ni wigua kainge ndeto iria ciumaga Kirinyaga rimwe ni ndeto citari njega ni kugore gihoro wa kuragana angara mukorete na kibanga gukoneka ta kwina sorry kuga ta kuri andu makona thina wa muingi wa kiria either depression kana maundu ta macio ureciria ati uhoro ucio Kirinyaga ni county imwe iria on the spotlight na maundu ma mental health kana thina wa meciria depression ugakora tunenda kwira andu ni magire hope na community ya Kirinyaga andu aingi ni magite hope na ni gukora ati urageria juu chini no gutiri undu uroka ugakinyanira kana ugakorwo ni urahota ku meet basic needs yaku na koguo ni ugakora ni tukoretwo na nginya maundu maingi mathina wa meciria ugakora andu ni maroraga aciari ao ni undu wa migunda ugakora mutumia ni arahura muthuri kana muthuri akahura mutumia riu thaici togire maundu ma gender based violence to women makoragwo victims by the way nyani urakora nginya athuri riu ne mareka atia marahuro ugakora mundu akinya noko ni athire anywa makavo make na kou ni akinya nyumba kindu thathita cio tuko no ngundi arekiro ni mutumia no ngundi arekiro ni mutumia kiroko agokira imbete koguo maundu ta macio ni maundu me community ni itu na ni maundu very upsetting na kindu kia tumirenge na kieha kwina kana ga committed suicide kamya kenana no imagine mwana wa miaka 8 by the time arakinya ni frustration ici ile kwena cio na ntukoretwo nginya na high rise cases wakora ciana below 15 ni mara commit suicide koguo nikio turaugire ni turambiriria campaign na campaign yo turimikaga every year nere korwo campaign ya 3 months no ka turi launchaga with something different na campaign yo yambiriria andu ni meguthie team na specialist ni meguthie matukuru-ini ni meguthie nguruvu-ini cia tumia ni meguthie makanitha-ini tura expect to reach at least 100,000 of the population ward ketha andu manyitana on formation yo gegekatia no at the same time ni turenda thirikari itu ona yo gerie ni untwereire andu tucenjie maisha mao ni turenda uga ndungi ariria mundu na nduramuhe hope tucenjie maisha mao at least mone mamberia kugia mbeca muko thaici kwina hustler fund kwina andu ni njwe mara review iro loan ru ni tukorwo nginya tuki extend in the private sector na ndakwira tukorwo tugiaka community cia cooperatives ketha andu baitu mahote gwikatia gwikuria mundu ena mbeca muhuko ni aiguaga ena hope ya nginya ke ya rucio kabini no amerita tumugikana ni undu campaign no ya merita tukorwo tugikana makanitha tukorwo tugikana masukuru na tukorwo tugikana nguruvu cia tumia gukorwo spearheaded ni wabici ya woman rep na kwina organizations Kirinyaga tukorwo tukiariria kwina organization turutete wira nayo itago Inua Initiative iria tongoragio ni muiritu wa Kirinyaga itago Njeri Otani Njeri ngwiciria ni meruti na mendete utongoria wa kuria gicugu na tukorwo nginya tuki engage youths ma Kirinyaga na a psychologist na mundu wa kwariria airetu aya anini na anake anini ndio teenage pregnancies ni gukoretwo nginya na high rise issues. Good, thank you Mheshimiwa. Boni aikaraga Boni Higa na wako Kirinyaga ajira kama ugeithia wakiri just a concern of Embu Kirinyaga border insecurity. The recent incident of 2 young men being killed was so worrying. What are the leaders doing to curb this? Embu
na Kirinyaga hau muhaka-ini even over a long period of time ni makoretwo na conflicts from time to time na hindi ria insecurity yambiriirie community ni augire ikorwo na nyumba 10 ketha marorage niki kirathie na mbere na makamonita makamenya uria kurathie na mbere na njuge tha ici nie ni njugaga o mundu ni agirirwo aheo chance ya kuruta wira wake na tha ici at this instance twamenya tuna thirikari ya county government na governor Anne Waiguru na governor wa Embu they are close friends kana ni andu mangiaraniria koguo nio nengoria county government itu na county government ya Embu maikarethi na community icio cieri ni undu ni andu memuhaka-ini koguo guti muthenya gukinyate andu makirinyaga mathame kana andu aria me Embu meke atia mathame koguo no nginya mamenye no nginya maikaranie koguo county government icio cieri cikarethi cimenye uria andu megwikatia megwikarania maranirio korwo ni competition for resources ni undu mwe ukoraga aya ni marenda kunywa mai maya aya matirenda kuheana mai na the same issue tukoraga tunayo kuria Kiangai mwena wa Karatina ugakora no korwo andu aria ragati kwiro ndu itago ragati ni marahinga mai ugakora ni marenda kurima na mai koguo andu ma mwena wa Kianda makaga mai koguo ni ukora kwina nginya competition of resources ugakora amwe ni marauga bareno haha ni haitu haha ti haitu koguo maundu ta macio ni maundu county government ingirisolve na nginya constitution itu ya 2010 ni yatuheire alternative dispute resolution mechanisms to nginya andu mambiririe kuragana kana kuthie igoti kana ki no maikarethe maranirie Karanja ekuria Kagio arajira part of Mwea is very dry. We need water for irrigation. We are starving, no food, and we voted for you. Karanja ngeithika na njire boni ndageithika boni murata wako muno na ni aheire support njega hindi ya campaign na njuge mwena wa Mwea ni tui gukoretwo na thina wa mai na ikaria Mwea nginya horo wa mai ni tumaririirie na hindi ria munene wa bururi ari Kirinyaga nyaugire ni gukorwo na increase ya dams Kirinyaga ketha andu mahote kurima na irrigation ni twi tha ici tutingitegemea mbura ni undu kimera ni gacenjirie na njugi andu mamwe ni uhe ndaheanire relief food South Ngariama no kendo njugaga relief food is sustainable kwena hindo nginya ndaheanire mwena wa Ndia it is not sustainable umuthe ni ngukuheirio rucio ngekatia no tungihota kuhakikisha ati nginya county government nira invest in water projects tukamenya ati andu maitu hindi ria gutari na mbura no marime na irrigation ni undu andu aitu metagira kurima na kimera na tha ici kwina issue cia climate change na no nginya twitikire maundu ni macenjetie tha ici koguo no nginya twitikire nginya ta county government korwo nginya nira invest tukahota go conserve na ku harvest mbura hindi ria yoka ni undu ukoraga hindi ria mbura yoka wakora nginya kwina floods everywhere no mai macio tungi ma harvest tuhote ati kurima hindi ria gutari na ki gutari na mbura tukuhota wikatia koguo andu aikaria Mwea ni turageria gukorwo na long term solutions na ni njuge nginya hena hindi mareteiro relief food ni the DC na no maundu macio to ndauga ona tha ici ndingiuka Karanja eto Karanja tu Karanja ona tha ici ndingiuka ndimuretereirio rucio ni mugakorwo mukienda uteithio ungi uyu ti wakwa Kirinyaga uyu no wa Kiambu no ni arakenio ni uria oraria etagwo Njenga kuma Rari na akenda kuria tiri mwashimiwa wona mwacoka bunge wa keri arakuru akona wi muyuthi wi mundu mwithi ni anjendairie kuhio guko gitindeka cia andu ethi to wa Kirinyaga tu tondu bunge ria uri ni national wambere njuge gukorwo ngitindika maundu ma andu ethi andu akuru na ndona mahau gatagati-ini ni njugaga mutongoria to ndauga no nginya cirie the next generation na no nginya cirie the future na twina bill already igwa speaker tha ici na Kamau ngwiciria ni we thibitari nyingi private na public institutions ni ukoraga ni ciretia deposit before mundu athondekwo no gakora nginya kwari na thina wa kana karia twitaga baby Travis karia kari na folk jembe karia ate wakorire ni maretio mbeca makaga ngiri kivao nundu andu aya matimenya mundu no wage mbeca ona ngiri emwe no witio na wage ukaga mbeca koguo gakea guthondekwa gikatia ikwa gwentu gukorwo na bill amendment ya Healthcare Act ikiuga ati mundu ndagiriro gwitio mbeca deposit before athondeko thondeka mundu umwitagie mbeca no mundu cio angikwa ona ni mbeca iriku ukimwetia mundu ndagiriro ati ni ahuruka
mwiri wake ukaigo ni thibitari ati ketha andu make mambe marihe ki marihe mbeca ona ni iligo ni undu njugaga mwiri kana keimba gutire hindu gigakorwo mbeca na nginya ndugitumira ta security na ni watho uria wikuo thaici nginya president ya high court ati keimba utire kindu ungiendia ati gwakinya muthenya wendie ketha wone mbeca ciaku ma release mwiri ucio to the family mahote gwikatia kurukia mwiri arafu riu ma agree on a payment plan koguo ni tugukorwo na amendment bill yo already ni njui ni gukorwo gioka on the floor of the house ni tugukorwo na motions turarehe cia kuona uria tungiambiriria incubation ICT hubs cia mbeu njithi ketha mahote gwiteithia aya itatu ria atiriri giki ni kiuria kiria hanini wewe muiretu na we muthomu University ya Kenyatta na University ya Nairobi ukarikia githomo ugatuika wakili ukauma hau ugathii ukarugama siasa ugathurwo urio muiretu wahotire atia gwitiria maundu maria airetu macemanagia namo na maria mari kundu kuingi guku gwitu ni ukora mwana ringi ndekurikia form 4 ringi ndekurikia college ndekurikia university ni wocurike ni ohirenda kairetu ka iti ni gaciarire twire wewe tiriria te morito macio na aria meho mangi gukofia te ngiciria njuge undu wa mbere ni grounding ya aciari baba wakwa ari mundu disciplinarian no nonsense view ndiroka ukamwira ati ndiraigwa guthii cukuru kana weciria gutiga thukuru grounding yo ni yaheire a very basic attachment na ikihe kindu gitago discipline ni ukoraga ni urenda rucio ukorwo wi gitonga kana ukire wi gitonga no gakura ndura work towards it nungiaga discipline wondu kana discipline ya kindu gutire hindo ungikinyira kire urenda koguo ni ndahotire gu cultivate discipline na ngikorwo ni ndirathikiriria acio me hau mbere yakwa na ndaroraga thaicio andu ta Martha Karua ndarikana he hindi okire Kabare Girls na ni ndamuroraga ngaigua no nyende gugakorwo ta Martha wa Karua hindi imwe hindi yo uria kiri thaicio na njuge ni njui na thaici kwina airetu anini manduraga makuga no mende gukorwo ta gaceri na no nginya ukorwo na kindu twitaga discipline ya maisha na njuge ona airetu aria magite ciana okorwo mundu ni arenda guthi na mbere na githomo ni tutinge ma criminalize mundu agia mwana ni agia mwana no tuge maisha ni marathie na mbere okorwo ni urenda itikira gucoka thukuru maratathi maku ona mangikara miaka 10 moyaga das utari na wira muthenya umwe ni urihurira thimu kana maratathi macio ni mariendekana handu no gakorwo no konduri namo thaici ni njui kurari na recruitment ya teachers kibu ukwana uko kwina andu mathomire warimu no matari na mawira no thaici no korwo ni marekire atia maroyo koguo mundu twitikire kwenyerekia na nio ni nyendetie nginya nguo gugu tauni hena handu ndathiaga kwi mutumia murata wakwa haria River Road oya to scarf eni hoka koro ugate kai wa githaka nie njugaga maisha gutire hindo mangiuka ate njuge ni undu ndi wakiri gutire wira ndengiruta na baba wakwa ni anjiraga okoro kindu ni kirakuretera mbeca ndugeciria ati nie uthomete university ndingithie mugunda wero ni mamu waku kana baba waku uthi urime ukagwo wendo ngirima ni undu reterera ki wira thaici njuge no nginya twitikire gucenjia traditional setup thirikari ona ingigeria ni go create jobs no ndi create mawira enough thirikari ya William gukava mathina macio tukoretwo namo in the lapse of leadership koguo twitikire discipline na twitikire gwituma na twitikire kwenyerekia kambe unjithi no ngirora iretu aya kana twiretu ri ndio he uria mwene ihu wake atia njuge ni ukoraga aige macukagwo ni andu anduthi ukoraga kaingi nokoro hindiria muiretu ohanda na ni underage that is a criminal offense no cio ni undu tawakirio nani nditangithikaniria naguo okoro mundu ni akorwo na that act na ni mundu mugima na mwana mundu cio atwarwo mbere noho twina sexual offences act na ni watho very clear na njire andu aria ahima mareciria guthukia ciana citu memenyerere ni undu ni okorwo wikire nyaga no menye ni undu wakiri
kuria urathie ni njera gutire kundu kungi urathie koguo ciana citu andu matigane nacio okorwo mundu arenda ku engage in those acts enda mundu mugima tawe ikoro consensual. Haya, he mundu randirikania haha atiriri kamogethia mocimu wa gaceri gaitu atumia thoko ya Kibingoti ni amarakugeithia na makanjira muririkanie he mwana oigire ni guthomithia mwana ucio ndari arathie cukuru na arari na max 370 nuri wera ni rondo tocio ngucie no koro ni omenya rimwe andu maitu ni meranagira maundu andu are me wabici no menye riu andu meranira marira na rito ria mheshimiwa amwana uria ndirathomithagia Kibingoti tha ici ni ararikirie form 4 ne arageire B- na nturagerio atungi mutaithia thi hau kabere no uria ndingi mera ni makinyire wabici yakwa ketha tumenye atungi taithire mwana ucio na basari he mundu uraturunga na giki ningo kuria tondu kire wakiri Kamau ngwihoka umenere neo yati mugunda wa South Gariama ni ukuretwo na cira akiuga title deeds ineano atia ni tuwe gukoretwo na ngwiciria 5 cases nundu ni njaritie nginya na igoti ria Kiruguya ni njaritie na deputy registrar he is a good friend of mine kuma the professional side kugo ni njui kwina cira no uria ndauga constitution itu ya 2010 ni atuheire alternative dispute resolution mechanism kuwando acio no maikare thi macira macio ma withdraw na tukorwo na way forward tugere ni kuheana title deeds ni no go consolidate issues okorwo ni mbeca itari irari hoi okorwo no ko ni issue ya demarcations ri tumenye ni kithina tukorwo na alternative dispute resolution mechanism ketha title deeds iliano haya ngoda tukirikia kiria Njoroge okite uhoro wa gender violence gender violence ni kindu gikoretwo kuo na urenda uga with the frustrations thaici ni urakora andu no kurori marathi makarakania no ko muthuri ni etirio mbeca cia irio no ko athire haria athire kivarua ndano na mbeca kana ndano na kivarua muthenya ucio kana no ko mutumia nake ni arakara no ko gutire na mbeca cia kugo akora frustration icio cia maisha ciothe onawe singi gukora ta mundu no ukorwo mundu very angry koguo noko ungihutio kana mundu akwire kiugo ni kurakara kurugira mundu uri mundu akwa hana ngari uri erekagia mutingo hutio koguo gakora frustration issue tukoretwo nacio Kirinyaga county na sikoretwo very high wakora noko nginya nondu wa migunda mwana kiarenda atemero githaka giake endie athina kou ahuthire uri arenda kuhuthira kana enda kuruma ciaria he mbeca cia vangi wa mundu tamacio ni makoretwo mekuo na nikio ndauga twina campaign ya 90 day na irekoragwo every year ni reto triple threat campaign good Mheshimiwa Njeri ira he andu ndirari na iyo he andu hangi ndari fegi na ni nda observe undu umwe andu aria maingi mari fegi kugira mbeca kana kuiga ni atumia hari andu 10 ndona atumia 8 ngona rumeri ira naguo ndi ari handu hangi ndeka ka research okau atumia ukona ningi gukira ona wa karabara ukona ngari ira hituka no cia atumia ni urona mutumia tekireirwo muno ta tumuoire muno tumuete muno tumwambatiria muno na ithio tugacoka na thi uri tungiga no nginya twicirie ta atongoria uhoro wa equality na njugaga equality to kurora mwana wa kairetu nundu okorwo ni wa empower muiretu cio ni ekwenda mwana ke empowered kuona nginya twicirie nginya uhoro wa boy child na nikio ndiraugire ona base ciakwa ni ndiracagura ni ndirahe boy child an opportunity nundu nake ni arenda guthoma na kinye haria mutumia ri no over a long period of time ni twakoretwo nginya thaici ungithie bunge urakora atumia ingi kana athuri kana arume tiguo koguo ni urakora ona inyue ni mwarekirie muvira inyui ni mwarekirie muvira mutirenda gwiciria atiriri ona ithu tunge empower boy child atia ona ithu tunge taithiria boy child atia ungikora thaici corporate sector andu aingi maratongoria ni arume no murarega ona inyu kunyitana niki ithu tugikoka atumia tukiugere kutu support girl child day murarega gukoka ni koguo na inyu no nginya mwicirio ria mukunyitira boy child no ria mukumwariria na it's the same thing ona kou mashinani kana kou Kirinyaga ni urakora athuri in the community noko matiaragiria ciana matiaragiria anake aya nini kumera niguo wagireirwo gukorwo niguo mutaratara wa maundu kuona inyu ni mwarekirie muvira mwitikire mwerere no tatongoria nturageria tukorwo na equality Njoroge igua ati ni twarekirie muvira auga na ne umira ndekora guka kurio kiuria kia arekirie muvira ni kiru gwenda uge horo Mheshimiwa Njeri na wacoka Kirinyaga mageithia muno agikorwo hari undu itana kuria na hi ni kwenda kuga ira andu aya riu ndenda
kugeithia andu ma Kirinyaga mothe Kimbembe Kivingoti haria Kiruguya haria Nguruvani Kianyaga na ndimere nie ndiri kumurutira wira na ndire na ihenya ndi muiritu munini koguo ona mutigecirie gwe kundu ndirathie ndi haha getha ndimurutire wira getha tukuranie na twamuretera project icio ni ndiramuhoya muci support ketha tuhote kumutwara hau hangi na tukinyukie Kavere ni utamutongoria wanyu njagiriro kuona Kavere kana gwiciria miaka 10 kuma ha ndenda tukorwo hatandu ma Kirinyaga na ndenda kumu empower ketha na inyu mukorwo na mbeca uria twaugire muhuko-ini wanyu na njuge atikoania constitution ni yugaga power belongs to the people koguo inyu ni inyu anene akwa na mungiona hena handu harathi uru ni ndi open na ready munjitetaga serikali tuikare thi twaranirie ketha tuthondeke maundu ngia murathime na mwike wega muno niguo ru hedi ya murethia gucemania ri na andu ri ru ithu andu a media tuoka kwa mohoro headline yo turiugaga geikaro na gaceri thengi muno mweshimiwa ni wega muno eke tukinye hau nigetha Michael Njenga oerere atwarithie na mbere tabarira-ini ya Kimuri nie gitoka mau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehe